kameme kau muingi tugithathaura magatheti Thaicioguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 21 mweri-inĩ wa kanana ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩkandĩka on your own nĩ Akenya marerwo mwĩnyika. Gutire mundu wa kurobo ya Kenya nĩ makoretwo marekanĩrĩirio na njagiri kamahũra njagiri kamatadiora gutadiora nĩ makiria ma kuhũrwo nĩ kuonio thĩna mũnene mũno nĩ tondũ Jesu ekagwo kuhũrwo bara njũru mũno. Maya nĩmo maũndũ marĩa makorete ya Kenya tondũ Akenya makoretwo magetharĩkĩrwo nĩ njagiri, magatharĩkĩrwo me mathiko-inĩ, magatharĩkĩrwo nginya kanitha-inĩ o kũrĩa tu mũndũ akoragwo agĩthiĩ gũthaitha Ngai wake. Andũ nĩ makoretwo magĩkorwo kũu nĩ njagiri, no ningĩ maũndũ maya magagĩcoka makoneka thĩinĩ wa mĩcemanio ya gĩsiasa na ona hĩndĩ ĩrĩa andũ maraumĩra nĩgetha makorwo magĩikia kura ta kũrĩa mwena wa Karau. Njagiri nĩ ikoretwo cikĩheo kanya ga kwĩgarĩka igeka maũndũ me magigi, no maũndũ maya mothe magĩthiĩ na mbere andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩarahũka na arĩa mabatiĩ gũkorwo marũgamĩte kũgitĩra Kenya no gũkira makirĩte ona nĩ gũikara maikarĩte kando, ona amwe makoneka nĩo methiriti na njagiri ici. Koguo nĩ ta njagiri irekereirio na ikaheo rũtha na ikaheo hinya nĩgetha ciĩke ũrĩa cikwenda na aikari a bũrũri wa Kenya. Andũ nĩ kuga maroiga mbu, andũ nĩ gũthaithana marathaithana. Ngathĩti ĩno roiga on your own, gũtirĩ mũndũ ũrenda kũigua kĩrĩro kana makaya macio maku. Akenya matigĩtwo marĩ oika. Nĩngũka nĩngũgũtarĩria ndeto torĩa iratarĩirio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation rũgarũrũ rwa page 1 bishana nene ya Inspector General wa borithi etagwo Douglas Kaja na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga marked man. Ũyũ nĩ mũndũ wĩ kĩmũrĩire, ũyũ nĩ mũndũ ũmũrĩkĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Maũndũ maya ndakorwo ndagweta ma njagiri gũthiĩ na mbere na kwĩgarĩka na njagiri gũtharĩkĩra Kenya, na maita maingĩ borithi makoneka either methiritũ hamwe na njagiri ici kana borithi maikarĩte kando nĩgetha Akenya matũngio magigi maya mothe. Ndeto ĩno yothe mũndũ ũrĩa rĩcoka gũkomera ti ũngĩ nĩ Inspector General wa borithi. Kaũndũ gaka Kaja nĩ ararikanĩtio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, akerwo we nĩ kũhagĩrwo ũrahagĩrwo, nĩ kũneana ũraneanwo igoti rĩrĩa ICC. Nĩ wega ũmenye maũndũ ũrĩa marathiĩ tondũ harĩ na commissioner wa borithi wetagwo General Muhammad acokire gwĩkora mathĩna-inĩ ma gũtwarwo igoti-inĩ rĩa ICC nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya. No wĩkore igoti-inĩ rĩa ICC nĩ ũndũ wa mahĩtia ma gwĩka, na no wĩkore igoti-inĩ rĩa ICC nĩ ũndũ wa mahĩtia ma ũtĩri. Koguo macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rega the ruthless grip of ethnic politics in Kenya. Maũndũ ma siasa cia gĩkabira maya nĩ maũndũ tũkoretwo tũkiuga no twende kweherera, no ũrĩa wĩho nĩ atĩ siasa cia bũrũri wa Kenya ikoragwo cirĩ na mĩthingi ya gĩkabira. Maita maingĩ andũ makoragwo magĩcũthĩrĩria na gũikia na kũrora nĩ kao karĩkũ karĩho, gũkoragwo na ũhoro wa kamwene. Kĩũndũ gĩkĩ hihi no gĩgĩcenjirie tũgĩthiĩ ithurano-inĩ ici tũrathi cia mwaka wa 2027. Gen Zs nĩ makoretwo makiuga me tribeless, no nĩma nĩguo nĩ tũkinyĩte hau. Maũndũ nĩ mekuoneka wega tũgĩkinya haha gĩthurano gĩkĩ kĩnene gĩtutungĩirie. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard. Akenya marĩ oiki na Kenya marĩ oiki tondũ honge ciothe iria cioketwo gũkorwo ikĩmagitĩra hĩndĩ ĩno makoretwo makĩnyamarĩka na kũhũrwo nĩ macangiri. Honge ici nĩ iregete kũruta wĩra ũyũ. Honge ici nĩ gũtiganĩria Akenya. Nĩkĩo Akenya no gũkaya marakaya, nĩkĩo Akenya maiyũirwo nĩ kĩgirĩko mũthenya wa ũmũthĩ, no makaya mao matikoretwo makĩiguĩka. Honge cia bata na haha tũragweta honge ta borithi DCI, rũhonge rwa IPO na rũhonge rwa NCIC, ona tũgwete nginya mbunge. Ici ciothe nĩ gũkira ikirĩte Akenya magĩtharĩkĩrwo nĩ njagiri. Akenya maratharĩkĩrwo me kũndũ guothe nginya kanitha-inĩ. Tharĩko ici ciothe nĩ icũngĩrĩirie maũndũ ma ũthũkangia mũnene wa indo na nĩ tuonete nginya ikuũ. Ti maita tirita rĩmwe na ti maita merĩ tũkoretwo tũkĩigua maũndũ maya ma tharĩko nĩ mekĩka na tharĩko cigacoka gũtiga mũtaranda wa ikuũ. No andũ a bata arĩa Akenya meciragia nĩo mangĩigua makaya mao nĩ kũmatiganĩria mamatiganiirie. Akenya mararĩra, Akenya magakaya, Akenya makagirĩka matarĩ na mũndũ wa gũka kũmetĩka mbu. Nĩ na kũrĩu ningĩ angĩkorwo arĩa mehoketwo gũkorwo makiarahũka kũgitĩra Kenya nĩ mamatiganiirie. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard.
Tharĩko cia macangiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ironeka nĩ ithiĩte na mbere na kwehereria. Njangiri nĩ kwarahũrwo ciarahũrĩtwo na ikegarĩka mũno, nĩ ireka maũndũ me magigi. Nĩ gũkoretwo na tharĩko hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩcemanio ya gĩsiasa. No mũno wa Kenya gũtirĩ handũ matakoretwo magĩtharĩkĩrwo. Akenya matharĩkĩirwo me mathiko-inĩ. Akenya magakorwo nginya hĩndĩ ĩrĩa me kanitha-inĩ makahũrwo na kũnja kũu kanitha-inĩ makahũrwo nginya na tear gas. Ona ndome nĩ matigĩtwo na nguraro cia gũtũra na angĩ magacoka kũragwo. Maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere, na gĩkĩ nĩ kĩeha kĩrĩa kĩnene atĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kanitha-inĩ gũthaitha Ngai wao kũu nĩ makoretwo makĩhũrwo nĩ macangiri. Imagine mũndũ agĩũka gũkwĩra atĩ ngurano yake agerire kanitha-inĩ. Akenya makiri nĩ makĩrĩ na ruo na mena guoya mena maithori nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa marathiĩ. Ona Akenya marakinya handũ ha gũgĩkorwo mena kĩeha nĩ kũrĩa bũrũri mendete ũrorete. No kĩrĩro kĩao gĩkũiguo nũ, tondũ honge ciothe iria ibatiĩ gũkorwo ikĩgitĩra Akenya nĩ kũmatiganĩirie imatiganĩirie. Bunge ndĩrĩrona kĩrĩro gĩkĩ kĩa mũingĩ o ũrĩa wa mathurĩte. Bunge ndĩrĩrona kĩrĩro kĩa mũingĩ wa mathurire kĩrĩ kĩa bata. Ona no gĩcirie kĩrĩro nĩ gĩa kĩaga bata, no ngathĩti ĩno nĩ ĩracoka ĩgatarĩria kĩeha kĩngĩ kĩnene. MPs amwe nĩo makoretwo magĩtongoria Kenya gũgĩkorwo magĩtharĩkĩrwo, no ko nĩkĩo bunge ĩtarenda kwaria maũndũ maya. MPs nĩ makoretwo magĩkuruhanio na maũndũ maya ma ũrĩhi wa njangiri. Ona nĩ makoretwo makĩruta mbeca nĩgetha Kenya matharĩkĩrwo na mahũrwo na monjio na moragwo. Nĩ kũrĩ MPs amwe makoretwo makĩorotwo na makerwo makoretwo marĩ athiriti mikorero ĩkoretwo ĩkĩaga gĩa Kenya. No tũgĩtigana na MPs, no kũrĩ na honge ingĩ cia bata ona ciũria ironeka nĩ gũkira ikirĩte Akenya magĩthiĩ na mbere na gũtũngio ruo. Na haha hena rũhonge ta rwa borithi, rũhonge rwa DCI, hena wabici ya thitango cia mũingĩ, hena rũhonge rwa IPOA. Ona gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩtagwo ya NCIC, onayo no gũkira ikirĩte Akenya magĩthiĩ na mbere na kũgerwo ngero. No na mũno hĩndĩ ĩrĩa honge ici kũratuĩka cia gurumuka toro ũrĩa makoretwo metoro wa mũng'oroto, nĩ gũkoma makomete. No hĩndĩ ĩrĩa magurumuka nĩ kũroneka atĩ hĩndĩ ĩyo ona ti wendi menaguo wa kũrũmbũiya mũingĩ, tondũ kĩhoto nĩ kĩroneka kĩhoto bũrũri ũyũ nĩ gĩatuĩkire andũ amwe. Nĩ tuonete andũ amwe makĩgweta ciĩgo cia magigi na ciugo nungu gũkĩra mborera, no andũ acio makaga kũũrio kĩũria nĩ mũndũ. No andũ amwe hĩndĩ ĩrĩa magweta ciugo ta ici nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ acio makĩhanyũkĩrwo na andũ acio magĩkinya handũ ha kũhurio ta ngima. Amwe makahanyũkĩrwo, arĩa angĩ mageka maũndũ me magigi no makarekererio mathiĩ oro ũguo. Na mũno andũ a kũhanyũkĩrwo nĩ ateti arĩa mangĩrwo nĩ ateti a mũng'ethanĩro, arĩa me mwena wa gĩthirikari. Ona mangĩmĩarũĩ na kũrĩa rũgongo marerwo nĩ hĩndĩ mekĩte wega mũno, maũndũ makarekererio mathiĩ na mbere na gũthũka. Nĩ turonire tharĩko ĩmwe ya iria irarĩ njũru mũno wikendi ĩno thiru kũrĩa mwena wa Homa Bay. No gũtirĩ mũndũ oro no monyitĩtwo o rĩrĩa afangia maũndũ maya mothe. Gĩkĩ ti kĩũndũ gĩkĩriga, afangia maũndũ maya mothe nĩ moĩkaine. Ĩno nĩ tharĩko ĩracũngĩrĩirie kuo, no na Kenya makuĩte gũtirĩ mũndũ ũnyitĩtwo na gũtirĩ mũndũ ũroneka nĩ ekũnyitwo. Karĩ atĩa kũrendwo gwĩkĩke, kaĩ kũrendwo gũkinyiha nĩgetha kĩrĩro kĩa Kenya kĩiguĩke. Angĩkorwo andũ nĩ megũkinya handũ ha gũtharĩkĩrwo na kũragwo na maũndũ na makoneka ũrĩa marabangagwo, ona afangia maũndũ maya magacoka gũka kwĩgana mĩtambo-inĩ na nenda-inĩ cia kĩrĩu, no andũ acio matikũrio. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa gĩkĩrĩ ho, kaĩ kũrendwo gũkinyiha nĩgetha kĩrĩro kĩa mũingĩ wa bũrũri ũyũ gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩkũiguĩka mũno makĩria. Andũ meuge thirikari nene kumbũkĩte atĩ nĩ marĩ amwe a kũbanga tharĩko ici cia kũrĩa mwena wa Homa Bay, na mekaga maũndũ maya mothe atĩ nĩgetha mwaho warire mwananchi ndũgagĩkorwo nĩ ũkũhota gũkinya gwĩka mũcemanio wa gĩsiasa gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Homa Bay. Nĩkĩo hihi gũtarĩ mũndũ ũngĩnyitwo kana mũndũ ũkũnyitwo, ona andũ makinyĩte handũ ha gũte mĩoyo yao, na Kenya ta 40 magatigwo mena nguraro njũru mũno. Gũtirĩ mũndũ no ũrĩ ũrorio kĩũria nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe maroneka magĩthiĩ na mbere na gũthũka o gũkĩire. Ateti amwe ona nĩ maiguĩkire mũingĩ-inĩ, ona angĩ makĩoneka video-inĩ makĩbanga na makĩaria ciugo na mĩario yonekaga nĩ ya gũcogera na mĩario ya kũbanga ngũĩ, na maũndũ macio mabangagwo magĩcoka kuoneka nĩ mekĩka. No bado ona ateti acio hena wĩra ũcio wothe matirĩ marorio kĩũria, matirĩ maranyitwo. Linda Mwananchi ĩkĩhũrĩrwo kũrĩa mwena wa Homa Bay. Rigathi wa Gachagua nake nĩ gũtharĩkĩrwo atharĩkagĩrwo na njĩra njũru mũno kũrĩa mwena wa Naikuru, na kũratuĩka ona andũ amwe mwena wa gĩthirikari thutha wa tharĩko ĩno ya Rigathi wa Gachagua no macokire gũka nenda-inĩ kwĩgana ũrĩa matharĩkĩra Gachagua. Ona amwe nĩ mokaga kuga ũrĩa Gachagua egũteng'erithĩtio ihenya rĩa kubukubu, na maya nĩ maũndũ mararekwo mathiĩ na mbere na gũthũka. Ona acio mokaga kuga na kwĩgana ũrĩa maũndũ mathũka kũrĩa mwena wa Naikuru matirĩ morio kĩũria nĩ mũndũ. Fred Matiang'i nake nĩ aratharĩkĩirwo oro rĩu ica ikuhĩ kũrĩa mwena wa Mũloti gũkũ Bomet County. No maũndũ-inĩ maya mothe o rĩngĩ gũtirĩ mũndũ mũnyite na gũtironeka kaĩ kũrĩ mũndũ ũgũkinya na handũ ha gũkinyitwo. Homa Bay nĩ kũragĩkuire andũ, na aya a Homa Bay
moragitwo na thakame ya andu eri aria nao marikirie kuragwo mwena wa Karau ona thakame yao etaniarite. Karau ona ti mucemanio wa gisiasa wari kuo hindi ria andu aya macokire gutuika ni mekuragwo. Andu matharekeirwo kwira mwena wa Karau magiukira gwikia kura o gwikia kura tu mathure MP wao. Giki kiari gitumi kia andu gukorwo makirekanirio na njagiri na andu aya kuragwo ciana ciene cia kwira ki mioyo eno yaitirirwo thi ni undu wa gitumi kiriko. Andu aya marekanirio na njagiri ciari na ngari cia goro ici ni ngari ciokite itari na namba. Ici ti njagiri cia kawaida tondu ni njagiri ciokite cina miciga, ni njagiri ciokite ire nginya na tear gas. Njagiri ici ciokire cihumbikanitie mothiu na mokite muthenya barigici o hindi andu marugamite makorwo magiikia kura na ciokire ciambitie kurathukia marithathi na gwikia tear gas. Haha no ukione turario horo wa njagiri ihana atia. Ici ti njagiri cia kawaida tondu korwo ni njagiri cia kawaida no tukiurie kiuria tear gas iguragwo ku, no koragwo na mikebe ya tear gas, no ngioka muthenya na ngari ya goro na ngari ino ti imwe ni ngari mutongoro, ngari tare na namba na no ucio wina ucamba wa guka ambiriirie kuhura andu na kurathukia marithathi atekwihitha muthenya barigici no muno. Thariko ici ciekikaga borithi me hau meroreire, borithi mahanaga tari eroreri na borithi makinyete handu makoneka gutiri undu marahota gwika, koguo monekaga matari na wiki. Nikio a Kenya kuroneka gutiri na mundu riu magikorwo magikaira agiko borithi aria mabati gukorwo makimateithiriria ta kuria mwena wa Karau. Borithi ni guikara maikarite kando makahana onao ni andu a kwirorera. A Kenya ni mahuritwo me micemanio ya gisiasa magatharikirwo nginya hindi iria maroimira gwika kihoto kiao gia gigatiba gia gwithurira MP ta maundu maria ndoiga mekikire kuria mwena wa Karau. No riu nginya kanithaini kuria mundu athiaga guthaitha na kuririra Ngai wake ona kuu a Kenya ni makoretwo na magacoka kugerwo ngero. Amwe ona ni mahetwo nguraro na makaheo wonje mario kanithaini. Kanitha munene ta kanitha wa All Saints Cathedral guku Nairobi ni wiraga kuhithukirwo ni njagiri igioka ikihura andu uru muno ati tondu guku ni kwari na mucemanio wa guthathaura budget. Neno ni budget yarikitie guthomwo, koguo ya ni andu macemanagia kurora na kumurika budget irikitie guthomwo. No gukoneka Kenya matikondo makorwo makiaririria kiria githini wa budget no ririkane ino ni budget iria Kenya nio makoragwo magitinio mbeca nio marihaga budget ino nio mamenyitagirira. No riu ningi magacoka kuhurwo ati tondu ni macemania gukorwo magithathaura maundu maya megie budget. A Kenya ni mahurirwo bara yari njuru muno na mathie kuhura riboti gutiri undu wekirwo. Njagiri cia thari kweno ona ti ati ni andu matoekaine, aya ni andu moekaine. Muthikabu wa kanitha wa ACK witagwo Jackson Resapit nio igite ni mari na uira wa njagiri ici ciothe na maundu aria mekikite mari na uira uyu thiini wa kamera cia CCTV. No uira toyo wiho ona wiho gutiri undu wekirwo. Njagiri ici imwe ni ciacokire kwiyumiria na ikiuga ni kurihwo ciarihitwo mbeca na makoiga ati marihitwo ni muteti umwe wingu muno nigetha makorwo magitharikira kanitha uyu. Ona ni moigaga uyu ni mundu munene na mundu wina guge thirikari-ini ino itagwo ya broad-based. Koguo njagiri ici ni ciumirite na koiga kana makoiga uria wamarihite ni mundu wi thirikari-ini ya broad-based. Na haha niho kurakioneka ati maundu maya mothe matigicoka gutuika ni mekoromboyo angiko marekwo ni andu makiri thirikari-ini. Uira wothe wiho na ndeto ino ni yacokire gukirirwo ona ndeto ino ni tuikaga ati ni tayariganiire. Mbere iyo ni kwari na kanitha wa ACK witima kuria Uthaya Nyeri County uria naguo watharikirwo na njira nene muno. Guku nakuo ni kwahithukiirwo ni njagiri ciane na miciga na njagiri ciana tear gas. O ringi uyu ni undu uratuonia ici ti njagiri cia kawaida. Turario horo wacio, turario horo wa njagiri cie gikiro kiho gitoekaine wega tondu tear gas ndikiguragwo nduka-ini. Witima ACK gwaikirio tear gas nginya kanitha thiini. Athuri na atumia akoro na ciana aria matekũhota muniko wa gwithara ni macokire kurangiririo thi na magarangagiririo thi o tear gas igithia na mbe na kumahindikania ona gugithuka muno tondu kanitha-ini ni waigwa ni gwaikio tear gas na kuo tear gas kanitha-ini jane kurathukio kwarothukagio marithathi. Njagiri ni ciacokire kuhura ngari ya Rigathi wa Gachagua ona ikigeria komishina na ona guku kiriro gia ciana na atumia na athuri akuru giti kioyo na urito giki ni kiriro giacokire gutuo no kiriro o uguo gia bure. Andu amwe akuru kuma hindi iyo ni undu wa mathina maya mothe ma tear gas. Aya ni andu matahotire gwithara no ririkane tear gas yaikitio o haria mari kanitha-ini. Koguo aya ni andu mwakire kuhindikanio ni tear gas. Andu amwe ni kurumbukite ati mambaniriirie na mathina ma kimwiri o hindi iyo ni undu wa maundu maya ma tear gas. Imagine mundu athiete kanitha-ini na haha niho acokire kuruta mathina na wathe wa kimwiri kuria mwena wa Githii. Na kuone kuria andu atatu makuire mweri-ini
ni kuri andu eri makwire mweri-ini wa mugwanja mweri 3 o thariko-ini oro ta ici no ni mucemanio ungi wari wa Edwin Sifuna naguo wacokete kurekererio Njagiri. Andu eri ni makwire kuria mwena wa Githii. DCI maundu-ini maya mothe matire mambika uthuthuria. Andu ria ni makoretwo makinyite handu ha kuga Inspector General wa borithi wetagwo Douglas Kanja abatie gukorwo athiete tondu maundu no guthuka marathie na mbere na guthuka. Ikundi cia ihoto cia o mundu na ikundi cia muingi ona cio ciukirire borithi na aya ni andu maroiga ati borithi makoretwo makioneka wega mari thiritũ imwe na Njagiri ireka maundu maya mothe ma wikinaĩ muthenya wa ira. Rigathi wa Gachagua ni arandĩkĩire Inspector General marũa aramwĩra ni athiĩte na mbere na gwĩkĩrio mĩkana ya tharĩko hĩndĩ ĩno arathiĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Emuru Dikil arathiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gachagua ni aroiga ni arenda gũthiĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Emuru Dikil no tayari ni ambĩrĩirie kũheo mĩkana ya tharĩko. Akera Kanja atigĩrĩre matigũgĩkorwo magĩũkĩrĩrio mbũkĩrĩra tondũ maũndũ maya nĩ monekanĩte. Gachagua no aroigĩte atĩ kũrĩ Januari 30 ni acokanĩrĩirie wĩira na agĩcoka kũnengera na gwĩ Kanja na acokanĩrĩirie wĩira wa kũtarĩria ũrĩa tharĩko ciekekete 24 no kuma hindi yo Januari 30 gutire undu uri wekwo. Gachagua ni arakinyire handu arera Kanja agikone wira omuremete ni wega atige wira uyu na aracoka amuririkania commissioner wa tene wa borithi wetagwo General Mohamed Ali aramuririkania uria ekorire igoti-ini ria ICC ni undu wa mahitia mamwe magwika na mahitia mamwe magutira gwika. Muungano wa makanitha wetagwo Church and Clergy Association kana CCAK onaguo ni wongereire mugambo wa kuga Kanja riu ubatie gukorwo agithie biũ tondu ni eremetwo na maundu no marathie na mbere na guthuka. Kamiti ya ihoto cia o mundu guku bururi-ini ona ni urega ni guthukite tondu honge cia ugitiri ni kurega iregete kuruta wira uria uri wacio na honge ici ni kurekereiria irekereiria a Kenya makorwo makinyamario ni Njagiri. Maundu macio magaitaririo ni ngathĩti ino ya The Standard no turi o hau. Ataramu ake watho ni moigĩte ati atongoria amwe no mekore igoti-ini ria ICC ni undu wa tharĩkĩra ici ciothe irathie na mbere. Igoti inene kuri mweri-ini wa gatano ni rĩgĩte ati Kenya ti bũrũri ũkinyĩte handu ha gwĩtwo bũrũri mũhagũku ũguo macira to nginya makorwo ati ni magathie igoti-ini ria ICC. No ataramu a maundu ma kĩwatho maroiga ni ũhũthũ macira matimire igoti-ini ria ICC tondu Njagiri no gũthie irathie na mbere na kwĩgangara na iragangara itarĩ na mũndũ wa gũciũria. Koguo a Kenya matingĩcoka gũtuĩka ati ni megũtũngio maruo maya mothe no gũcoke gũtuĩke ati gũtirĩ mũndũ ũngĩmete kambu na nikio ataramu amwe maroiga maya ni maundu mangĩgĩcoka gũcũngĩrĩria igoti-ini ria ICC. Mawaganu mamwe marathie na mbere ni ta maria ICC ikoragwo igĩgĩkũrĩra maitho ni ta mamwe maria ICC ikoragwo ĩkĩrũmbũiya. Maundu mamwe makoretwo magĩthie na mbere na mawaganu mangĩrwo ni mawaganu ma kũhotomia ihoto cia o mundu. Ni gũkoretwo na maundu ta ma ũnyitani wa mĩgwate macio ni makoretwo magĩthie na mbere na kwĩhĩrĩria ni kũrĩ andũ manyitirwo mĩgwate na kũmaendia manyitirwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ andũ acio matirĩ monekana. Andũ ni makoretwo magĩtharĩkĩrwo na mĩciga na magaikirio tia gas me kanitha-ini makihoya na muno giki ni kiundu githukitie na gikahutia atumia akuru na ciana na athuri akuru. Ningi ni gukoretwo na andu gutharikirwo na mĩcinga na tia gas magikia kura ta maundu maria mekikire kuria mwena wa Alkarau. Macio ni mahitia marituma hihi andu mekore igoti-ini ria ICC. Mahitia maya mamwe ni mahitia makoragwo makuitwo na ũritũ muno thiini wa maitho ma kĩbũrũri. Paul Muitene wakiri aroiga ateti nguthi aria mena wigĩrĩrĩki munene wa kugitira Kenya ni no mekore igoti-ini ria ICC muno tondu Njagiri iria ireka maundu maya mothe me magigi ni ironeka iraruta wira hamwe manyitanire na afitha amwe thirikari na ruhonge rwa borithi. Ni gutithia no gicoka tuthi na mbere na kumulika maria me ngathĩti-ini gicoka ngathĩti-ini ino ya The Standard. Riu Rigathi wa Gachagua ni arugũrĩtie mũbango wa wethi wa ngwatanĩro ya kĩama kĩa DCP na kĩama kĩa Wiper akĩenda ũnyitanĩri mũnene wa ndũrĩrĩ iria ihanaine. Arenda ndũrĩrĩ iria cingĩrwo atĩ nĩ ciumĩte kana kĩhumo nĩ kĩmwe makorwo makĩnyitana ona magĩthiĩ gwetha ũnyitanĩri mũnene na ndũrĩrĩ iria ingĩ kana na ciama iria ingĩ. Gachagua mũthenya wa kerĩ nĩ arĩ na mũcemanio mũnene wa mũthabara wa Wiper ũrĩa watongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ wĩtagwo Kalonzo Musyoka na nĩ andũ arĩa mamũgeneire kũrĩa gwake wa Munyoro Nyeri County. Gachagua akĩaria haha nĩho ahũtĩrĩirie akiuga nĩ arenda ngwatanĩro nene ya kĩama kĩa DCP na kĩama kĩa Wiper atĩ nĩgetha magĩgĩthiĩ metha-inĩ ya mĩario na andũ arĩa angĩ makamba gũkorwo nĩ marĩkĩtie kũiguithania na magagĩkorwo makĩaria na mũgambo ũmwe. Ĩno nĩyo Gachagua areta Cousins Movement na aroiga njatũkano no ikorwo arĩ ũgwati kũrĩ matanya mao ma kũgeria gũkorwo magĩtua President William Ruto one term. Aroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũtua William Ruto one term no gĩkorwo kĩna igũtha inene mũno angĩgĩkorwo matigũkorwo manyitanĩte na matigũkorwo makĩaria na mũgambo ũmwe. Gachagua nĩ aroiga ikamba nĩ gĩcigo kĩrĩa kĩngĩtwo
kia Mount Kenya South, agacoka akoiga Meru, Buna na gicigo kia mbere ni gicigo kingitwa Mount Kenya East, na kio gikuyu ki gicigo-ini kiria gitagwo kia Mount Kenya West. Na aroiga aya ni andu amwe na kihumo ate kiari kimwe, kihumo kiari kule mwena wa Tharaka Nithi. Gachagua kaundu gaka gukoneka ni agekeire uthuthuria munene, gaka ni kaundu ekeire research, tondu ni aratarageria ati andu othe tene metagwo thagicu, na ati ni gucoka macokire kumukana na eno ni thama yekekire miaka 500 mihituku. Amwe nirio macokire guikuruka magithie kuria ikamba-ini, aria angi nao magicoka makiuka mwena wa ithwiro, magicoka guka guku gikuyu-ini. No agacoka koiga aya ni andu amwe, kihumo ni kimwe, aya ni andu mabatie gukorwo makiaria na mugambo umwe. History yo ni iroiga ati igairo ria maundu maya mothe riari gicigo gia Cuka kuria muthenya wa mothe gwitagwo Cuka igamba ng'ombe. Ndeto ino yothe ni yandikitwo ni professor witagwo Godfrey Muriuki thiini wa thesis yake ya mwaka wa 1969 iria yamurikite history ya Gikuyu ya miaka 500. Koguo Gachagua kiuga maundu maya ni maundu manekirwo uthuthuria, gihumo kiari kimwe kuria muno wa Tharaka Nithi miaka 500 mihituku. No andu amwe magicoka guthie muhuro, aria angi irathiro, aria angi magicoka guthie ithwiro. Aroiga aya ni andu mohithanitio na andu mabatie gukorwo makiaria na mugambo umwe. Kungi nakuo kwina wagagu muingi muno thiini wa thirikari ya mugayano ino yetagwo ya broad base ni undu wa murugamo wa gwikinya uronekana urathi na mbere na kuhiriria wa kiama kia ODM ni maraiga mwaka wa 2027 thirikari ikagayanwo nuthu kwa nuthu, na makoiga no nginya magakorwo magithukirwo giti kia deputy president. Maraiga angikorwo meguthie thabari imwe na president William Ruto, maundu no makagayanwo memetha-ini nuthu kwa nuthu na macoke mathukirwo giti kia deputy president. Ndeto ni iroiga murugamo uyu wa kiama kia ODM ni wambitie kugagatira ateti a mwaho wa president William Ruto, na ni mambiriirie kunuguna makiona ODM ni ta kuhahatiria rahahatiria, makona ODM yetia indo iria ciothe iretia icoke tuike ni ikuneo, onao ni mekwaga handu na ni mekwaga kanya. Mwangi wake uju ni ararĩtie uhoro uyu na akoiga kungithio go ODM irenda gwi ciama ingi cia thiini wa muungano wa Kenya Kwanza cigicoka gutuika ni ikuhotomio, na ati giki ni kiundu kingicoka guka guthingithia mibango ya guthurwo gwa term ya keri kwa president William Ruto. Kiunjuri aroiga mekwenda ngwataniro na itio na matwarane me hamwe na maundu mao ma ofashaniri na umenyaniriri. Na aroiga uguo ni tondu kiama-ini gia TSP, kiama gia TSP ni kimwe gia ciama iria ici ngiko cionete ngangambute angiko ODM ni gwitia nuthu ya thirikari ne coke tuike ni ikuneo ihinda-ini oro riu. President William Ruto ni abetie gutwara mubango wake wonekanite waka wa 2022. Mubango uyu wa 2022 ni gwera kurirukia riu, no ni mubango wa gukorwo akiyukio ni makanitha gaka ni kaundu atwarithitie na mbere na gagaikia gikiro-ini kia iguru. Arenda kuhuthira kiundu kiria ahuthirite mwaka wa 2022 gia kuyukio ni kanitha, arenda gukihuthira tugithie mwaka-ini wa 2027. Mwaka uyu ndagweta wa 2022 William Ruto kambeini ciake nyingi ekiire kuria kanitha-ini. Kanitha nayo ni amwiyukitie muno, ona William Ruto ni eragwo ati niwe kanitha irugametie, eragwo niwe candidate wa kanitha. Ndagitiraga kanitha na muno ta gicigo-ini kia Mount Kenya, athiaga gaturia maru akahoerwo, agathie kuma kigomano kia makanitha, oima hau agathie harambe, akiyukio muno na agicoka gutuika mwendwo munene muno wa kanitha. No ngwataniro ino ya William Ruto na makanitha ni yathukire muno ni makanitha kuigua kamahuthirirwo uru. Makanitha ni mona kamahenirio na ciraniro nyingi ona iria ciahetwo muingi ikioneka itiakinyanire. No na muno kanitha ciena matukoya manene, tondu na maundu maya turagweta mathariko cia macangiri ni matwaritwo nginya kanitha-ini. Andu ni makoretwo makiuria president agirekereria atia kanitha itharikirwo o hindi iria ni kanitha cia mwikire kambeini iria yari nene muno. Koguo ngwataniro yari mata ya president William Ruto na makanitha ikihana kayagia magesha. No president Ruto ni areciria ngwataniro no ya mwaka wa 2022 no yeruhio na icoke weru. Nikio akoretwo agita mithabara minene muno ya makanitha, ni ikoretwo igithie kuria State House. No ningi muthenya wa yo president ni aretete amwe aria makoretwo magiukirira thirikari na njira nene muno. Aya ni kanitha wa Catholic. President muthenya wa yo ni acemanitie na bishovu na ngwataniro ya makanitha ya mabishovu a kanitha wa Catholic, aria ni Anthony Muheria agicemania na Morris Muhatia, Philip Anyoro, odo mwe na muthikabu itagwo Dominic Kimegich. Muhatia uririkane niwe chairman wa ngwataniro ya mabishovu wa kanitha wa Catholic, na Muheria niwe vice chairman wake. Anyoro ni muthikabu wa kanitha uyu guko Nyairobi, nake Kimegich ni muthikabu wa kanitha uyu kuria mwena wa Mombatha. Ngwataniro ya bishovu wa kanitha wa Catholic ni mwe yanaruta ndumiriri nduru muno cia gukirira na kumurika thirikari. Mbere manaruta ndumiriri ciegi maundu ma thirikari, no hindi ira maruta ndumiriri ici ni gukirirwo mokagirirwo na makarumo ni aruna a president ona head president amerite matige gukorwo makigwa mutego-ini wa kwaria maundu ma propaganda. No riu
Oria githurano kironeka girathi gikuhiriirie tondu githurano gitigaritie thi wa mwaka president akambiriria riu kumathikiriria na akambiriria kugucia ngwataniro no ya makanitha kanitha wa Catholic akambia kumagucia hakuhi. KCCB ni ngwataniro ya mabishop wa kanitha wa Catholic ni arutite ndumiriri makiria ma 10 cia gukirira thirikari ni marutite ndumiriri cia gukirira maheni ma thirikari na ciraniro itahingagio makiruta ndumiriri ya gukirira maundu megi unyitani wa migwate ona ni marutite ndumiriri ya kuga Kenya uria mahinyirio ni magoti ona no moigite horo wa mathina mathiite na mbere na kuonekana mathina mathiite na mbere na kuhiriria mathina ma mutaratara wa ũgima wa mwĩrĩ maria macũngĩrĩirio ni mubango wa SHA. Macio mothe ni maundu marutitwo ni kanitha wa Catholic, no to kanitha wa Catholic tu wanaruta ndumiriri, ona kanitha ta wa PCA wanaruta ndumiriri cia kuga maundu matirathie wega. Kanitha wa ACK ni ukoretwo ona guo kiaria wanoiga maundu matirathie wega, no ri president yambiriirie kumeta umwe kwa umwe nyaracema mabishovu na andu aria meuge muno kanitha-ini na ngathĩti ĩno rĩiga president areka maundu maya mothe nigetha acokie ngwatanĩro toria ahanaga yake na makanitha mwaka-inĩ wa 2022. President o rĩngĩ arenda kuroria campaign ciake kuria makanitha-ini na kiundu giki ni ambĩrĩirie nikio andu aya makoragwo mari atongoria a kanitha matarahwa kuria thingira-ini wa iregi. Maundu macio mothe ni maundu maratario ni ngathĩti ya The Standard. Githie ngathĩti-ini ya Daily Nation, ngathĩti ya Daily Nation. Riu Inspector General wa borithi etagwo Douglas Kanja ni mundu wi kimuri-ini na ni kimuri kinene na ni mundu utumite a Kenya makinya handu ha kuga uyu ni oe mirigo yake oimagare tondu maundu marathie na mbere na guthuka aikarite oro hau gutari no teithio munene aroneka akihe muingi wa bururi wa Kenya. Kenya ni manogete muno ni undu wa tharikira cia macangiri na ni makinyite riu andu makoiga matire na mwihoko ona kamwe na Inspector General Kanja. Muthenya wa keri ni kwari na mururungano nja wa wabici nene cia borithi na andu ni moigaga Kanja ni athie biu tondu maundu marathuka ario hau gutari undu aroneka agika na wana harakati ndio ni makuite nginya ithanduku ria mathiko na makirikia kihingo-ini gia Kanja na ha maikagia mathanduku maya ma guthikando magiukirira uhoro ukoretwo githie na mbere na guthuka uhoro wa njuragano cia borithi ni guko no gukoretwo na maundu ma unyitani wa migwate na borithi kuoneka makirekereria njangiri tharikire na ciurage andu maundu mathiete na mbere na guthukana. Riu nginya kanitha onaguo ni wongereire mugambo wa kuga Kanja kuje buri na roa oimagare. Rigatha wa Gachagua nake nirite Kanja ehuge muno na Gachagua akera Kanja ati ni guikio araikio mutego-ini ni guikio araikio giturenge-ini kia ICC. Gachagua akiaria ni aroigite arenda kwariria Kanja ta mundu oe miaka mingi na mundu wa kuma gicagi gia kwao, mundu oe kuma tene aramwira ni kubangitwo na we ni kurutwo rarutwo tamburi ya igongona uraikio riko no uraikio haria mwaki wakanĩire nigetha maundu maya mothe magacũngĩrĩria ati we ni ũgakua mũrigo wothe, we ni ũgacoka guikio igoti-ini rĩa ICC. Maundu maya manahanĩkĩra commissioner wa tene wa borithi, maundu macio mothe magatario ni ngathĩti ĩno no tũrĩ o hau. Forces cia intelligence ni nĩiroiga atĩ njangiri itanyihire 500 nicio ciahetwo wira wa gututhura ngũĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay. Njangiri itanyihire 500 nicio ciahetwo wira na ikarĩhwo. Tũkũrĩka tukiuga njangiri yarĩhagwo o njangiri ciringi 4,000. Ici nicio ciahetwo wira wa kuhura andu na gutigĩrĩra andu nĩ mahũrwo wega kũrĩa mwena wa Homa Bay. Borithi maroiga nyanake itanyihire 500 nicio ciahetwo wira tondu ona nĩ marĩkĩtie kuona mabanga 500. Mabanga maya kũratuĩka nĩmo mahũthĩkire gwĩka ngero yothe yonekire gikwa andu ni ukurika tukiuga ni matemangitwo na kuratuika mabanga maheanitwo muthenya umwe mbere ya mucemanio wari muthenya wa Sunday ni kuga mabanga maya makuruta wira wa wikinae maheanitwo muthenya wa Saturday niguo kuri oguo niguo gukere. Maundu macio mothe ni maundu me ngathĩti-inĩ